Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩrio gũkũ Nairobi gĩgĩkuruhania ataaramu matiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Itanya-inĩ nĩ harĩ kũheana ũtheri igũrũ rĩgiĩ njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi iria irakuruhania ũcenjia wa mũmbĩre wa mĩmera itiganĩte nĩguo kũhiũhia gũkũra kwayo, ũndũ ũmwe na gũkuruhania njĩra ya kĩrĩu ya GMO harĩ ũkũria wa irio. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, MINISTA wa ũrĩmi MITHIKA LINTURI nĩonekire kũng'ũrĩkio nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo na kũrĩa igoti rĩarũgamirie itua rĩa kũrehe irio cia gũkũrio na njĩra ya GMO gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma nanja. It's out of that misinformation that we find activists wasting time, although they have a constitutional right to take any matter before any court, that we have wasted more than 1 year arguing about GMO. Kuringana na LINTURI, arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwambĩka cira igoti-inĩ nĩguo kũgiria GMO makoretwo na itanya rĩa kuoha thirikari moko na kũmĩgiria gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ harĩ ũheani wa irio cia kũigana. We cannot, and people continue crying about food because we cannot bring in GMO food because of the ban because of the conservatory orders that were given by the courts. False information, a lot of lies, a lot of misinformation that has been peddled about new innovations like new breeding tools. And we'd like ABBC to be one of the stepping stones towards improving in the way we communicate new breeding innovations. Hamwe na ũguo, LINTURI nĩokĩrĩirie arĩa makoretwo makĩhũra ũteti wa GMO makĩria kĩrongoreria mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa rĩu ũraregana na GMO hatarĩ na itũmi cingĩrũgamio na mĩthingi ya ũthuthuria. You have also even find the opposition in Linda, ignorantly speaking about GMO and telling the country that if you take GMO as a man utamea matiti. If you take GMO itakuwa hivi na hivi. That is all lies. If they continue putting more politics at the front, at the headlines, than the tools that can help us feed ourselves, become healthier, and also improve on our environment to tackle the challenges of climate change, we are not going to go far. So ATAARAMU aya maugĩte ũcenjia wa rĩera nĩ ũrabatara bũrũri kũhĩmbĩria ũkũria wa irio na njĩra cia kĩrĩu, no kũngĩkinya ũndũ ũyũ ndũkũhĩmbĩrio, ng'aragu ya gũthiĩ na mbere na kũgũmĩra Kenya. Misinformation derails decision making, it delays access to innovations, and you even saw during the pandemic there was a lot of misinformation about the different interventions that the World Health Organization and other scientists were working on. Rĩu itanya rĩa thirikari nĩ atĩ ndũgamano ĩno nĩ gwĩtia ithurano ica ikuhĩ nĩguo kweheria wagi wa irio cia andũ na mahiũ ũrĩa ũkoretwo wehereirie na gĩkĩro kĩnene mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.